Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ithaa nĩ rĩakinya na ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri na rĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, na nĩ mũtungatĩri wa kĩrathimo. O toguo ngwĩrire, etagwo Reverend Mary Ann, na anatuĩka kĩrathimo harĩ andũ aingĩ nĩ tondũ twanakorwo twĩ nake gũkũ na agĩkorwo e wa mwanya mũno nĩ tondũ nĩwe tũkũhingũra mwaka nake, arĩ yo Sunday ya mbere ya mwaka wa 2020, Sunday ya kĩrathimo na mwaka wa kĩrathimo. Nĩ njũĩ onake nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, koguo nĩ ngũkwĩhoya ũikare o hau mĩtambo-inĩ nginya tũrĩrĩkia. Wona twarĩkĩrĩria nĩ ũkũnjĩra ũrĩa waigua, na ndigũte kahinda, ngwenda kũmũnyita ũgeni nigetha atũgeithie na agĩtwĩre ũrĩa thigũkũ yake ĩmũtwarithĩtie, na agĩcoke agĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ atũrehera mwaka mwerũ. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition. Reverend. Kwĩrwo atĩa? Amen. Happy New Year. Happy New Year. Ĩĩ, Thank you mũno nĩ tondũ wa gũkũona. Nĩguo nĩguo. Wĩna thayũ na ũgima wa mwĩrĩ? Ndĩna thayũ wa Kristo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wendete ũkĩona atĩ nĩ athiĩ thigũkũ wega na arĩkia wega na agũcokerera ena thayũ. Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkenagia na ngagĩkena mũno na ngakenera Ngai, ngamenya Ngai nĩ arakũgitĩrire thigũkũ ĩyo yothe na ũrakĩrĩa wega na rĩu twagĩcokereria. Nĩguo nĩguo. Tũtikĩrĩ mwaka mwerũ. Twĩ mwaka mwerũ. Na ndakena nĩ gũkuona. Ngai na riri wa Ngai. Wĩrĩgĩte hĩndĩ ĩrĩa ya igongona. Ngai agĩkĩthondeka mũno rĩkĩagĩrĩra. Na ndacoka ndacokia ngatho tondũ kuonana mwaka ũyũ mwerũ nĩ kĩama. Tondũ kwĩ andũ matanagĩkinyĩria ihinda na ithaa rĩrĩ. Ngacoka ngagoca Ngai. Tondũ twambĩrĩria mwaka nawe. Koguo ngera Ngai nĩ wagĩrĩire. Thank you mũno. Nĩguo. Na nĩngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri na ũkũrora kamera yaku harĩa, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Thutha ũcio rĩ, tũtigũkĩarangia, tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ. Nĩguo nĩguo. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkuona arĩ Sunday ya mbere ya kũhingũra mwaka, na ngagoca Ngai tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũrarũgirie mwaka wega, na niĩ ndĩrarũgirie mwaka wega. Mwaka wa 2020 wĩna Ngai, wĩna kĩrathimo na wĩna maũndũ mega. Kĩrĩa ũrabatara we no gwĩtĩkia na kũmenya atĩ ti itherũ we nĩwe wetirwo. Na ngacoka ngacokia ngatho nĩ gũka thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, na rĩu nĩndĩramenya wega nĩ tũgũtwarana wega ikinya gwa ikinya kuma rĩu, na maũndũ marĩa Ngai atũharĩirie no manene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndakũgeithia na ngakũririkania rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Marianne, na ndĩ mũhonoku na hunjagia itũra rĩa Membley. Yes. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩguo. Na nĩngwenda tũririkanie nginya harĩa kĩgongona kĩa Bethisaida, ũrĩa mũndũ angĩũka umĩte na taũni ya Nairobi kana umĩte na gũkũ mwena wa Thika Road. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩndĩramenya rĩu andũ nĩ mararire thigũkũ, rĩngĩ angĩ nĩ marariganĩrirwo, no hunjagia itũra rĩa Membley. Ũngĩhamba ngari wĩ Nairobi, ũkũigwo itũra rĩtagwo Kahawa West. Waikũrũka ndũgũthiĩ haraya, nĩ ũkuona kanitha witũ wĩ handũ barabara-inĩ. Umĩte na Ruiru, ũkũhamba tũkari twa Ruiru, tũkũigaga stage ĩtagwo KM. Nĩ ũgũtũkora twĩ hau, tũkoragwo kuo mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, ona rĩu ningĩ mũthenya wa kana. Nayo Sunday tũkoragwo nayo ya magegania. Na rĩu ningĩ twĩna kĩhingũro kĩega mũno kĩa mwaka mũthenya wa Sunday. Wĩ karibu mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Thank you mũno mũtungatĩri. Na ĩrĩa twĩrĩgaine no harathimire andũ, na ndũrĩ woka haha ũkaga kũrathima andũ, nĩ tondũ maũndũ maingĩ kana maũndũ marĩa waragia rĩ, nĩ maũndũ marĩa makoragwo magũmĩire andũ aingĩ mũno, magakorwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩire, andũ aingĩ nĩ magĩire na mathĩna matangĩhota kwĩruta, na nĩ njũĩ wanateithia andũ, na ona arĩa manoka gwaku rĩ, nĩ njũĩ nĩ mateithĩkaga. Na ona mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ. Nĩguo nĩguo. No tũtanathiĩ, tũtanaingĩra ndũmĩrĩri-inĩ ya mwaka mwerũ rĩ, hihi we kana ũkĩrũgia mwaka rĩ, nĩ harĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria kana ta ndungata ya Ngai, nĩ harĩ ũrĩa Ngai akwarĩirie agĩkwĩra mwaka ũyũ rĩ, andũ aku rĩ, kana andũ a Ngai rĩ, ũrĩmeraga atĩa? Nĩguo. Reke ngwĩre ũndũ ũyũ wa mwaka kũrũgia ũrarĩ mwega mũno, onakorwo warĩ na kĩgiginyano. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, Ngai nĩ aragia. Nĩguo. Andũ arĩa moigaga Ngai ndaragia, ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda kũmera Ngai nĩ aragia, tondũ nĩ kũrĩ roho wa Ngai. Na nĩ tũrahingire kũrĩa na kũnyua, na Ngai aratũteithia mũno na aratwĩra atĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ warĩ na mathĩna maingĩ mũno, na mathirĩ na mbara na magerio. No na rĩu ngoma no arageretie kwĩhĩta ũrĩa angĩenda gũtũnina na mwaka ũyũ. No nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe Ngai aratwĩrire. Andũ a Ngai nĩ mararĩ na mathĩna ma mbeca, no Ngai nĩ egũcokia mbeca. Mwaka ũyũ wĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Andũ a Ngai nĩ mekwambarario. Na ikuũ icio ũrona nginya mĩrimũ mĩingĩ Ngai araugire nĩ ekũmĩeheria. Nĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ, ikuũ nĩcio iria ingĩhĩte mũno. Ma accident mo mararĩ maingĩ mũno. Ũgakora mbara cia ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ irarĩ nyingĩ mũno. Ũgakoraga mũndũ nĩ marokana na mũrũ wa nyina. Ona kana hihi ũgakora ciana nĩ cikinyire handũ cia kũhũrana na ithe na nyina. No mwaka ũyũ Ngai araugire nĩ mwaka wa magetha, nĩ mwaka wa kĩrathimo, nĩ mwaka wĩna ũhotani, andũ mekũina rwĩmbo rwerũ. Na mahinda marĩa ndĩraiguire mũgambo ũcio, ndĩra Ngai no nyende gũcĩa ũndũ ũyũ na mũndũ na mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, nĩgetha andũ arĩa matoĩ igongona macũthĩrĩrie thĩinĩ wa TV kana thĩinĩ wa Sunday edition, maigua ũrĩa Ngai areka, nĩ mekwanja kũmatha Ngai na njĩra cia igongona. Nĩ tondũ aingĩ nĩ mararĩ ohe mũno, angĩ matingĩraumire nginya nyũmba gũthiĩ gwetha Ngai. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Sunday ya mbere, mũndũ ũcio ũtahotaga gũkĩra athiĩ kĩgongona-inĩ, nĩ amenya nĩ kũrĩ na ũhotani. Na we wakinyũkia ikinya wathiĩ, Ngai nĩ araringa ciama. Mũthenya ũrĩa twarũgagia mwaka, kũrĩ mũthenya ũcio wa ũtukũ Ngai anjarĩrie akĩnjĩra njĩre andũ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mũndũ okĩra kĩroko rĩ, okĩraga ũtoĩ ũkwanjĩrĩria rũgũrũ kana itherero. No mũthenya wa ũmũthĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩ aheana ũhoro wa kĩrathimo gĩa speed, kana hihi tuge mũraika wa naihenya, kana arauga atĩrĩrĩ, nĩ ahingũra mĩrango mĩnene ya naihenya. Koguo ũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ, ũrathiĩ ũgakora already Ngai nĩ aringire kĩama. Okorwo nĩ andũ marĩ na mawĩra, ũgakora ona ndũra struggle. Okorwo nĩ miumagarĩre yaku ndĩrĩ na thĩna, tondũ he mahinda mangĩ mũndũ ararora kuona ta ũkuĩte gĩkuũ na nguo. Waumagara rĩngĩ ndũramenya kana nĩ ũgũcoka. Ũrathiĩ handũ ũgakora nĩ tũnyitĩrĩirwo gĩkuũ handũ hothe. No mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kwĩra mũrori wa Gĩkũyũ TV, roho ũcio wa gĩkuũ Ngai nĩ eheretie. Kĩgongona kĩa kũigua guoya nĩ kĩeherete, na Ngai erĩga nĩ egũtũcokanĩrĩria. Amen. Rĩu wona wamenya ũguo, basi nĩ twathiĩ rũgendo rũmwe. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩguo, nĩguo. Na niĩ no tũkũheana nawe kaũndũ karĩa ngwarĩtie hau kabere, tondũ nĩ nyuma haha ndagĩka cigana ũna. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nani ekũnjĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, njĩre andũ atĩrĩrĩ, atĩ mwaka ũyũ kana mweri ũyũ rĩ, andũ nĩ mekũringithĩrio kĩgunyĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ andũ aingĩ rĩ, twarũgia mwaka rĩ, nĩ tũkoragwo twĩna Dithemba njega mũno, na andũ magakũngũĩra, andũ magacera, andũ makarĩa mũno, na magacera kũndũ gũtiganĩte. Rĩu andũ magakorwo mena gĩkeno mũno, no gĩkeno kĩu gĩthiraga o rĩmwe hwa mweri 2 ciakinya. Mweri 2 ciakinya, andũ maigua nĩ gũcoka mawĩra, magakorwo matirĩ kĩndũ matigĩtie, na magakorwo mena mathĩna maingĩ mũno. Na niĩ Ngai akĩhe ndũmĩrĩri anjĩra atĩrĩrĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ mekũringithĩrio kĩgunyĩ. Na maandĩko thĩinĩ wa Bibilia atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu rĩ, agĩaga mwana rĩ, erirwo nĩ ekũgĩa mwana ũgwĩtwo Jesu Kristo rĩ, oririe kũngĩhotekeka atĩa na ndirĩ mũthuri. Nake agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkũgĩa mwana kũhĩtũkĩra mũthuri, nĩ tondũ ũguo nĩguo andũ makĩũĩ. No akĩrwo atĩrĩrĩ, roho wa Ngai nĩ egũkũringithĩria kĩgunyĩ. Na gwĩkũringithĩria kĩgunyĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkũng'ang'ana gwĩka maũndũ. Koguo rĩ, nĩ ngũmerĩte atĩrĩrĩ, mweri ũyũ wa Januari ndĩkũmomĩra. Ũrĩa mamenyerete kuga atĩ Januari nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, anga nĩ gũkoragwo gũtarĩ na mawĩra, anga nĩ gũkoragwo andũ makĩhingĩrwo nyũmba, nĩ ngũmerĩte na ngamera metĩkie atĩ matikũmĩrwo nĩ Januari, tondũ Ngai nĩ ekũmaringithĩria Ndũrona roho wa kĩgunyĩ. Ngai nĩ ũmwe. Ĩno roho wa Ngai nĩ aratwarana. Kwĩna kĩrathimo gĩa speed kĩrĩa ũhe mũndũ o wothe. Nake nĩ mũndũ ũrĩa ũretĩkia, tondũ kwĩ matetĩkagia. Ona ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩkarũgama ka. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe arang'ang'anaga na mũtũrĩre wake ndekũng'ang'ana rĩngĩ. Ndekũng'ang'ana. Mũndũ watũĩte na maithori ndekũrĩra rĩngĩ. Koguo that means ona Ngai no aringe kĩama, ũgakoraga nĩ ũkinyire harĩa ũrabatara gũkinya ona ĩteharĩirie. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Destiny Connector no atũmwo na ndagĩka o yothe. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie. Koguo ũguo rĩ ũhoro wa kĩgunyĩ, nĩguo. Na tani ndamũkĩra. Hĩndĩ wa mbere Amen. ndegwakĩra. Thank you mũno. Nĩguo, nĩguo. Na ngwĩciria maũndũ Ngai atũgeragĩria maũndũ nĩgetha na ithuĩ tũgakĩona ciugo cia kwĩra Nĩguo, arĩa nĩguo. matwĩroragĩra. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tondũ ona kwĩ hĩndĩ ndarĩ na topic ya rĩrĩ ndĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ atĩ no thimũ ĩmwe tu ũrabatara kũhũrĩrwo, ndũrabatara thimũ 10, ũrabatara o thimũ O ĩmwe ĩmwe tu, tu kũhũrĩrwo. Tondũ Ngai angĩathana rĩ, nĩ thimũ ĩmwe tu ĩrabatarania. Nĩguo, nĩguo. Ta rĩu niĩ no ngũhe ndute wũira nĩgetha tũhunjie, Nĩguo. ndute wũira wa ngoro yakwa njuge atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩyo nĩ yakinyĩte handũ ĩkenda kũritũhĩra, na ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ no ngũkũngũĩra thigũkũ ũrĩa ndĩrendete, tondũ he maũndũ ndabangĩte, na he nginya maũndũ nderanĩire gwitũ gĩcagi, nĩ ndendaga bamĩrĩ itũ, nĩ ndendete kũmahe thigũkũ, no hagĩkinya handũ hakĩoneka ta gũtekũhotekeka, na ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ingwĩka atĩa na nĩ nderanĩire na gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũcenjia tondũ nĩ gũkuhĩrĩirie mũno. No niĩ thimũ ĩrĩa ndahũrĩirwo ĩmwe rĩ, kawĩra karĩa ndaheirwo, tondũ nĩ kawĩra ndaheirwo handũ rĩ, kanjiganire kũhe andũ aitũ thigũkũ, gakĩnjigana kũrĩa thigũkũ cia kũrĩa na cia gũtigia. Hallelujah. Ngĩkenera Ngai mũno. Akĩringa kĩama kĩa naihenya. Akĩringa kĩama kĩa naihenya. Gĩthũngũ kiuga instant miracle. Na ngĩona atĩrĩrĩ, kumbe ti thimũ nyingĩ ibataranagia. Aca, nĩ ĩmwe Nĩ tu. Nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ nyingĩ mũno magĩciria atĩ nĩ cikũmateithia, Nĩguo, nĩguo. no kumbe Ngai atũmana rĩ, ũhũragĩrwo o thimũ ĩmwe. O ĩmwe peke yake. Koguo thibindi ĩyo ũraiga rĩ, andũ nĩ mekuongererwo thibindi. Thĩinĩ waku he ũndũ ũmwe njũĩ mũndũ wa Ngai ũhana, nĩ ũrĩ wĩtĩkio mũrũmu mũno. Nĩ tondũ na kaũndũ kangĩthiĩ kahana ta kahĩngĩcana, we no ũroraga raini ĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Na tondũ Ngai arĩ o thĩinĩ waku, ndangĩendire ũconoke, tondũ nĩwe wĩraga andũ nĩ kũrĩ Ngai. Ndangĩkũrekereria. Kũgerera testimony yaku, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua thaa ici, na amenya atĩ ona ndaga ũmũthĩ, ma rũciũ ndikaga. Yes. Thank you mũtungatĩri. Na nĩ ngwenda ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩũka ũkũharĩrĩirie kĩ, kana nĩ atĩa ũguo Ngai akwĩrire, kana nĩ hau tũgũthoma nĩgetha tũkorwo tũkĩhunjĩria andũ aya arĩ Sunday ya mbere ya 2020. Nĩguo, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mahinda marĩa ndĩrathaithaga Ngai igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ, tondũ maũndũ mothe makorwo me mũbango wa Ngai, Ngai nĩ araheire o kiugo kĩmwe tu, o ta kĩu Makũmbĩ Pilot wauga. Aranjĩnjarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo mbegũ, na kĩndũ gĩtagwo mbegũ andũ nĩ mamĩhũthĩraga na njĩra nyingĩ nditũ na hũthũ, no mbegũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrahanda ũmũthĩ nĩ ũgakĩrĩra nginya mũtũrĩre waku wothe wa thutha-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mahandire Januari ĩrĩa yathirire rĩ, he kĩrĩa maragethire Dithemba, na nĩ heragwo atĩrĩrĩ, ũngĩhanda na ũru ũkagetha na ũru, wona wahanda na wega ũkagetha na wega. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nderwo njĩre mwĩroreri wakwa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbegũ, na mbegũ yumaga thĩinĩ wa mũndũ, na ĩthugundagwo nĩ roho mũtheru thĩinĩ wa mũndũ, no still nĩ kũrĩ roho mũru ũthugundaga kĩndũ gĩtagwo mbegũ. No ũmũthĩ ndikwaria mbegũ ya ũru, kwaria mbegũ ya wega. Na nĩgetha wĩtĩkie, tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1, mũhari o ũcio ũmwe tu wa 28. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe na ikamĩtoria, nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni na nyamũ ciothe. Exactly. Adamu na Hawa, rĩrĩa mombirwo nĩ Ngai, athire akĩmarathima. Kuo ta kũmera amerire, gĩai, theremai, na nĩndamũhe kĩndũ gĩtagwo wathani. Mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ twarathimwo, kĩrĩa tũreka nĩ tũrariganĩrwo na ihenya mũno. Na nĩkĩo ndĩra mũrori wa atĩrĩrĩ, nĩ wega kũhanda kĩndũ na Januari, na still thikũ itithiĩte hanene kuma thaa ici na ndagĩka ici, ũrĩa Adamu nao marathĩirwo, wanjie gũconnect na kĩrathimo kĩa Adamu, tondũ thĩinĩ wao tiga mehirie, andũ aya mangĩatheremire makĩria. Thĩinĩ wa ũmũthĩ, Januari ya ũmũthĩ, tĩri ũcio ũkinyangĩte wa gwĩtĩkĩra nĩ ũgũtherema na ũthiĩ haraya. Thĩinĩ wa andũ aya metagwo Adamu na Hawa rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amendete mũno, no na matimenyaga Ngai nĩ wamoĩ makĩria. No thĩinĩ wa nĩ kwaingĩririo mbeũ njũru yetagwo Ya ũtharia kana mbeũ njũru ĩrĩa ĩhanĩte ĩngĩtherema na ĩmehererie rũciaro. No tondũ Ngai nĩ amarathimĩte rĩ, ndamaumire kĩrĩa merĩire. Kĩrĩa ekire nĩ kũmaruta amarutire mũgũnda-inĩ ũyũ wa Edeni. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ ũyũ mbeũ iria iraciara, iraciara kĩrĩa we mwenyewe wĩhandĩire. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, kĩrĩa ũkũhanda mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ũkagetha. Nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ mahandaga rũmena, ũkagetha rũmena. Nĩ kũrĩ andũ mahandaga kĩrĩa kĩndũ gĩa kuga atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nĩ igũtherema, mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũthiĩ na mbere. O ũguo wauga na ciugo cia kanua gaku, noguo gũgathiĩ. Nĩ tondũ mũgambo wa mbere warire mũndũ ũtagwo Jehova Ngai. Akĩrathĩra andũ arĩa marĩ a mbere na akiuga mathereme. Ũmũthĩ ũyũ Makũmbĩ Pilot, iũndũ icio ũraigua ciĩtagwo cia gĩkuũ, iũndũ ũcio ũraigua ciĩtagwo cia ũthata, iũndũ ũcio ũraigua ciĩtagwo cia thĩna, nĩ irĩ mĩgambo ĩrĩa yaririo nĩgetha mũndũ ũyũ akinye harĩa akinyĩte. Na nĩyo ndĩrenda mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ anjie kũmĩtharia, nehandĩre gĩcunjĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. No ciugo iria we ekuga nĩcio irabataranĩka mũno cituĩke mbeũ. Ciana iria ũciarĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩciĩra theremai, igũtũra itheremete mũtũrĩre-inĩ wacio wothe. No ũngĩciruma, gũtirĩ hĩndĩ igatherema. Mũndũ ũyũ wetagwo Noa, mahinda marĩa agwo ake thabina nĩ Ngai, Ngai nĩ gũcũthĩrĩria acũthĩrĩria akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. No thĩinĩ wa itũra rĩake rĩ, nĩ kwarĩ na andũ matarĩ na Ngai thĩinĩ wao. Na nĩho hakinyire handũ hakĩarũka araika marĩ oru, magĩũka makĩgĩa na ngoma ya kwĩrirĩria. Kĩũndũ kĩrĩa mahandire kũu na airĩtu a kũu magĩa na gũciarana, gĩokire gĩtuĩka nĩ kĩrume maitho-inĩ ma Ngai. Koguo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ maumanaga thutha. Kĩndũ gĩothe gĩa kwĩrirĩria, kĩndũ gĩothe gĩa kuona nĩ weka, kana kĩndũ gĩothe gĩa kuona nĩ wenyitĩra na moko, nĩ kĩrĩ maciaro ũreraga thutha-inĩ. O ta ũrĩa wonaga mwana nĩ athugundwo thĩinĩ wa nda, na nĩ ũkamũciara arĩ mũgima. O ta ũrĩa wonaga nĩ wanjĩrĩria biacara mũthenya wa ũmũthĩ, wamĩanjĩrĩria 200, mũico-inĩ wa Dithemba ũgakorwo ũragetha mamirioni. O ũguo noguo kĩrĩa we wahanda thĩinĩ waku gĩthiaga gĩgaciara na gĩgatherema. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe andũ a Ngai maraga thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ magire kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Na nĩ hau kabere ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo watũmire we ũrĩe Dithemba theru. Wĩtĩkio wa mwĩroreri wa mwĩroreri wa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũtũma mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere na ũthereme. Andũ manathiĩ mawĩra makĩenda promotion, andũ manathiĩ mawĩra makĩenda kuongererwo mũcara mwega, andũ manathiĩ mawĩra makĩenda hihi matũre wĩra-inĩ ũcio, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia. No thĩinĩ wa gwĩtĩkia gũkũ rĩ, nĩ kũrabatara we wĩhande na wĩhandĩre kĩndũ. Ngauga atĩa? Wambe wĩhothe we mwenyewe. Wĩhothe wĩhande we mwenyewe nĩgetha wĩtĩkĩrĩke nĩ Januari ĩno. Tondũ ũma ũma nĩ kũrĩ andũ mekũregwo nĩyo na nĩ kũrĩ andũ megwĩtĩkĩrĩka. Na andũ arĩa mehũraga gĩthũri makauga nĩ ithuĩ, acio matirĩ handũ marona Ngai. Nĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ Ngai ara operate na kĩndũ gĩtagwo ũtheru na ũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arabatara kĩndũ kĩretwo gwĩtĩkĩrĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda we mwenyewe ũretĩkia nĩgetha tũhote gũtwarana. Thakame ya Jesu no njigũ ĩrĩ o mũtharaba-inĩ. No mahinda marĩa Jesu arambirwo mũtharaba-inĩ rĩ, thakame yaitĩka tĩri-inĩ rĩ, noguo na ithuĩ tũranjĩrĩria gũtherema. Koguo ndĩrenda kwĩra mũrori mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũikara haraya, nĩ kaba ũngĩkuhĩrĩria Ngai nĩgetha akũhandĩre kĩrĩa kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe. He mũndũ ũngĩ wetagwo Daudi. Daudi nĩ endetwo nĩ Ngai mũno na njĩra yarĩ ya magegania mũno, na ona maũndũ marĩa ekaga marĩ ma kũgegania, no thĩinĩ wake gũkĩgĩa mbeũ yarĩ ya ũtharia. Na thĩinĩ wa mbeũ ya ũtharia rĩ, ĩgĩtũma rĩngĩ mathiĩ makana ta maroranwo na Ngai. Twĩkwĩra nĩ tũratungata Ngai, no thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ mbeũ twahandire ya kũhana ta tũrahũra gĩthũri, ĩgaciara maũndũ maya ũrona matarĩ mega. Koguo ngoma ĩno wonaga ya ũtharia nĩ ĩrĩ kĩhumo, ngoma ĩno wonaga ya kwĩrirĩria nĩ ĩrĩ kĩhumo, ngoma ĩno wonaga ya mathĩna marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩ kĩhumo. Koguo atĩ andũ aya marĩ a tene tondũ nĩ matungatagwo nĩ Ngai rĩ, onao mahanaga o ta ithuĩ. No rĩu kĩrĩa magĩte rĩ, nĩ kĩrĩa we wĩnakĩo ũmũthĩ, atĩ nĩ ndĩrakwĩra ũkaigua, na ũkaigua mũgambo ũyũ wa Ngai. Kĩrĩa andũ maraga nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai, na kwaga we mwenyewe gwĩthukia. Ngakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, we wemenya na wetaũkwo rĩ, thĩna ndũkũwona rĩngĩ, mbara ndũkũmĩona rĩngĩ. Na angĩkorwo ũratũrĩte warĩte maũndũ maya raini, hihi ndũrĩ mũciĩ, hihi ndũrĩ wĩra, hihi ndũrĩ na ciana, hihi ndũingatĩtwo na Dithemba ĩno, nĩ kũrĩ Ngai ũreka manene. Areheria ngoma ĩno, ũgacoka na ũgacokanĩrĩrio rĩngĩ. Mahinda mangĩ na mangĩ Dithemba ciakinya, ũkoraga mĩciĩ nĩ ĩthirire, nĩ ĩtiganire. Tondũ rĩngĩ nĩ kũingĩrĩkagwo na kĩa njohi, nĩ kũingĩrire rĩngĩ mbara na rũmena. Ngoma ĩno ya Jezebeli nĩ ĩingĩrire. Mũrori wa Gĩkũyũ TV, ngoma ya Jezebel nĩ ngoma ya ũmaraya, nĩ ingĩrie thĩinĩ wa family. No o ũguo ũrauga thĩinĩ wa Januari 2 yakinya, ũkona andũ manji gwethana no gũtirĩ kĩndũ, tondũ kĩhuhũkanio nĩ gĩokire gĩkĩnina nginya mbeca, kĩhuhũkanio nĩ kĩrokire kĩranina nginya rũmena, kĩranina nginya thayũ, rũmena rũraingĩra gatagatĩ-inĩ. No nĩ ndĩrenda kwĩra andũ acio morĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ areka maũndũ. Wona wehotha na wehanda kĩgongona-inĩ, ũhane tarĩ mbeũ wahanda, ĩgũtetere kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndauga to mũhaka ũthiĩ na mbeca, we mwenyewe personally, Januari ĩno nĩwe ĩrenda, 2020 nĩwe ĩrenda we mwenyewe. Ona waremwo nĩ kwĩhora, kora mũtungatĩri waku, we nĩ ndĩrekire, nĩ ndĩrekire, ndeithĩrĩria kũhoya. Ũguo ciugo cia kanua nĩ irabataranĩka mũno thĩinĩ wa 2020. Ngai ĩtĩkĩre kũhingũra mĩrango. Ngai araugire gĩkuũ nĩ atwehereria, ikuũ icio itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ atwehereria, ma accident ma mothe nĩ atwehereria, mbara ici na thĩna nĩ atwehereria. Ũgakorwo Ngai akiuga nĩ amũrathima. Kwa andũ meragwo nĩ Ngai, ndakũhe thikũ cigana ũna wĩgwatĩre kĩrĩa ũtarĩ. Wetĩkia ũkegwate, ũkegwate. Koguo andũ mathiĩte makorwo nĩ hinya maũndũ-inĩ marĩa marakĩkire Dithemba, magatũma mĩtũrĩre yao yage thayũ. Ndĩrenda kwĩra mũrori mũthenya wa ũmũthĩ, hihi waga gũkorwo nĩ ũkinyĩte mũico maũndũ-inĩ maya, waga gũkorwo hihi nĩ ũronire ta watiganĩrio. Kwĩ mũndũ ũrarũgirie mwaka ũyũ, niĩ ndathiĩ kwĩyũraga. Kwĩ ũrarũgirie mwaka ũyũ, rĩu ndirĩ na njĩra ĩngĩ. Maũndũ macio mothe marabatara we personally umbũre na kanua gaku, uge nĩ niĩ ndehotha o ta igongona, o ta ũrĩa wonire Abraham werwo nĩ Ngai, rutĩra mũrũguo Isaka kĩgongona. Na ndatindire akĩmwĩra atĩ nĩwe ũrarutwo igongona. Aca, arũgamire akĩmwĩra reke tũthiĩ. Mahinda marĩa makinyire, mwanake ũcio amũragia atĩrĩrĩ, ĩ ka gũtarĩ na ng'ondu tũrathiĩ nayo kana nĩ atĩa? Abrahamu we ndaragia. Nĩkĩ? Marĩ kĩrĩkanĩro kĩmwe na Ngai, na arĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Koguo ndendaga kũmenya ũrĩa Ngai arenda nake. No mahinda marĩa ohire mwanake wake na akĩmũthaya na akĩmũigĩrĩra ngũ igũrũ, nĩguo Ngai amwarĩirie, akĩnyita mũraika, akĩnyita guoko, akiuga ĩyo ndũrũme. Ngai akĩmwĩra ndona gwĩtĩkia gwaku. Ũririkane mũndũ ũcio nĩ arathimirwo makĩria o ta ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Koguo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũnyitĩtie kĩũru ngoro-inĩ, angĩkorwo nĩ ũnyitĩtie rũmena ngoro-inĩ, angĩkorwo nĩ wonete hihi ta wĩhũthĩtie na ũkenyarara, ona kana ũkona ta ũtiganĩirio, rekie kĩu ũnyitĩte wĩhũthe we mwenyewe, Ngai akũhande na agũtũgĩrie. Amen. Yes. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩguo. Twĩna ndagĩka ta 8 ũguo, na kiugo kĩu nokĩo ngĩenda gwĩkĩra hinya, atĩ agĩkĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe. Koguo Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, endithagĩria mũndũ aikare na njĩra ya gũtherema. No ti ũkorwo wĩna kĩndũ ũkorwo ũkĩhara. Aca. Ti ũkorwo wĩna kĩndũ atĩ thutha wa kahinda fulani kĩndũ kĩu nĩ kĩrathirire, atĩ kana kĩndũ gĩkarehwo nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio gĩkaninwo. Toguo tũrarĩ na Dithemba, tuge atĩ kĩhuhũkanio kĩa Dithemba atĩ nĩ kĩraninire indo ciaku, nĩ kĩrahũthĩrire indo ciaku. Ngai ndagwathĩrĩirie maũndũ ta mau. Ngai athĩrĩirie andũ mathereme. Mathereme. Na to ũguo wiki, ũndũ ũngĩ niĩ ndona rĩ, Ngai nĩ atwathĩrĩirie wathani. Tũkorwo tũrĩ, yani nĩ ithuĩ tũratha nyamũ cia maĩ-inĩ na nyoni cia rĩera-inĩ. Yani koguo Ngai nĩ ekĩrire wathani thĩinĩ wa mũndũ. Koguo rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũkĩrwo wĩna wathani thĩinĩ waku rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũtongoria wa bũrũri angĩrũgama aige atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ thigũkũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia, Ndũngĩhinga. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩroga Nĩ tondũ wĩ mũhe ũthamaki. Na kiugo nĩ kĩraugire atĩrĩrĩ, atĩ no uge na kũhinge. Na andũ aya nĩ anini mũno, no tũkorwo tũihũrĩte thĩ, no mũndũ angĩitĩrĩrie maguta nĩ ũmwe. We ũrabatara tu o kuoya guoko igũrũ wĩre Ngai, ithe ndĩraugire, ithe ndĩraugire, nĩ kwahinga. Koguo ndĩrenda kwĩra mũrori rũcinĩ rwa mũthĩ atĩrĩrĩ, we wĩna kĩrathimo na wĩna maguta ma Ngai, ũrabatara gwĩtĩkĩra, tondũ Ngai nĩ aria hau atĩrĩrĩ, nĩngũkũrathima. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jobu yugaga atĩrĩ 42, atĩ ona Jobu athĩnĩka mũno, Ngai aramũrĩhire double portion. Na in fact ngĩũka na njĩra mwathani anjĩrire, ũthiĩ wĩre Makũmbĩ Pilot ekĩrĩre andũ rwĩmbo rwa mahatha mahatha, tondũ rwĩmbo rũu rwĩna meaning ya mwaka ũyũ, atĩ andũ mararĩhwo double portion. Kĩrĩa gĩothe kĩarirwo nĩ itono na ndahi thĩinĩ wa Joeli 2:25, Ngai nĩ aroka gũcokia na kũrĩha. No andũ aya maretĩkia ona nĩ mekuona makĩria na makĩrĩrĩrio. Tawe rũcinĩ ũmũthĩ Ngai aragĩkuongerera kĩrathimo, akuongerere promotion, wĩkore harĩa we wendaga, ũrĩa na wĩke atĩa Na na ũnyue. Rĩu mũndũ ũyũ ũikarĩte nduma-inĩ, ũtaremenya na ũtaretaũkwo, tamaka nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ ũrarathima agokĩria mũndũ. Ũkũigua thimũ nĩ yoka ya wĩra, kũndũ aikĩtie. application watũmĩrwo email. Andũ matũraga na thĩna, thĩna nĩ wathira. Akorwo mũndũ tũraga etere passport, nĩ ahũrĩrwo thimũ, nĩ erwo maũndũ maku nĩ magĩra. Kwĩ mũndũ tũraga etagĩrĩra mwana, tũrĩ hana etagĩrĩra, wĩtĩkio wa hana ũkĩmũrũĩrĩra, ũcio nĩ agĩa mwana. Kwĩ mũndũ tũraga na kĩũndũ atoĩ nginya kĩngĩanjia kũ. In fact, ngĩrĩkĩrĩria, thaa ici ũguo tũraria nawe, kwĩ mũndũ ũtoĩ arenda atĩa, egũikara atĩa, ona njĩra igũthiĩ atĩa. Mũndũ ũcio rũcinĩ ũmũthĩ nĩwe Ngai ararĩria. Na nĩho ũigua Ngai nĩ atũmaga mahuru magoka makaringa kĩama, ũkarĩa na ũgeka atĩa? Na ũkanyua. Na ũkanyua. Yes. Thank you mũno, na kiugo kĩu nĩ gĩa kĩrathimo. Na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi watũkorera twĩ gatagatĩ-inĩ, twathoma Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 28, na ũcio nĩguo mũraini. Ona tũtikũbataraga maũndũ maingĩ, tũkũbataraga o kamũraini kau kamwe tu, nĩ tondũ he hĩndĩ ndamaragĩria haha ngĩmera atĩrĩrĩ, atĩ Bibilia ĩno yothe rĩ, ndũrabatara Bibilia ng'ima. Aca. Ũrabatara kamũraini kamwe kamwe peke yake. Nĩko gakuĩte maũndũ maku mothe. Maũndũ maku mothe. Koguo gaka nĩko tũkũbataraga. Na gaka nĩ twegwatĩra Thĩinĩ wa rĩtwa atĩ rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ ithuĩ nĩ tũgũtherema na nĩ tũgũtuĩka athani, nĩ tondũ ũngĩtua mwathani ũtarĩ na gĩa gwatha rĩ, hatikĩrĩ wĩra ũngĩkorwo ũkĩruta. Gũtirĩ. Koguo Ngai agĩtũtua athani rĩ, nĩ aratũharĩrĩria kĩrĩa tũrĩathaga. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ egũkũhe indo, nginya nĩ egũkũhe nginya ndungata iria ũrĩraga, thiĩ harĩa nawe coka haha, nĩ tondũ tũrĩ a kĩrathimo. Nĩguo nĩguo. Niĩ ndakena mũno, mũtungatĩri. Na kĩrĩa ingĩenda no ũtũririkanie, kanitha harĩa ũrĩ o rĩngĩ, nĩgetha thutha ũyũ rĩ, mũndũ oke kanitha-inĩ. Nĩ ndakena mũno. Mũkũrũ Pilot, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ndakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩ Sunday ya mbere ya 2020. Ah, twakorwo hamwe nawe mwĩroreri. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ arathimanaga, nĩ ohoraga, na nĩ arutaga mũndũ ngombo-inĩ. Na tondũ wa gwĩtĩkia gwaku, we wĩ kĩbarĩ-inĩ, we ũrona ta ũkinyĩte mũico, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku. Ngai nĩ ekũharĩria maũndũ manene mega ona mathaka marĩa we mwenyewe ũtareyonera, no nĩ ũkũmona na maitho, nĩ tondũ nĩ aringaga kĩama na agagwĩka manene. Ah, njĩtagwo rĩngĩ Reverend Marian Wanjirũ, na hunjagia na itũra rĩa Membure, kanitha wĩtagwo Bethsaida International Revival Church. Ũngĩhamba ngari wĩ Nairobi, ngari ya Kahawa West ĩgũkũrehe itũra rĩtagwo Kahawa West, woe gakari kangĩ tũrathiĩ Ruiru, ĩkuhe stage ĩtagwo KM. Guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ ũgũtuona twĩ hau barabara-inĩ. Umĩte na Ruiru, kũhamba ngari cia Ruiru ikuiga stage ĩtagwo KM. Guoko gwaku bado nĩ ũgũtuona hau barabara-inĩ. Ah, na ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo o Bethsaida. Na tũtungataga mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ tũgeka deliverance, naguo mũthenya wa kana no tuonanaga one on one. Nayo Sunday ĩkoragwo ya magegania. Nĩ twĩkĩrĩte makesha, nĩ tũrĩkoragwo na kesha Fridays cia mahoya, na tũgabanga rĩngĩ kesha ĩngĩ nene. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrorera, one wa Gĩkũyũ, one wa Gĩkũyũ TV, one wa makanitha mangĩ. Ndĩrenda twambanie nawe mwaka mwerũ ũtarĩ na mathirĩ na ũtarĩ na mbara. Thank you mũno, mũtungatĩri. Niĩ ndakena. Na Ngai agĩkũrathime nĩ kiugo kĩu kĩa magegania. Na rĩu no kũrĩkĩrĩria na mahoya, nĩgetha twĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya, nĩgetha kĩrute wĩra thĩinĩ wa andũ, tondũ kũrĩ andũ ona maiguĩte magĩgetĩkia no mabataraga gũtindĩkwo. Na koguo rĩ, nĩ tũkwenda tũhoere nginya andũ acio matetĩkagia. Nĩguo, nĩguo. Arĩa monaga ĩĩ nĩ ma nĩ tũkinyire Januari na bado ndaretĩkia rĩu, meciria make marĩ o Dithemba. Nĩ tũkinyire mwaka mwerũ no meciria make marĩ o last year. Acio no nginya tũhoe Ngai nĩgetha amagarũre, amenye atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaka wa gũciara na gũtherema. Ĩni. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndĩramenya twĩ hamwe. Reke tũthaithe Ngai, twĩre Ngai ũka ũndũ. Ndagũcokeria ngatho kĩroko kĩa ũmũthĩ, Mũrungu mwega ũrĩ tha, gũtwĩka wega na gũtũkinyanĩria mwaka wa 2020. Tũrawonire nĩ tondũ wa kwenda gwaku, Mwathani, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ watwarĩria atĩ nĩ ũratũrathima. Nacio ngoro ici cinamĩte, mũthamaki wa arĩa me muoyo, ici itarĩ na njĩra, mũthamaki, nake mũndũ ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya maũndũ-inĩ mothe, ndĩnda tu kiugo gĩkĩ mũrathime kuma mũthenya wa ũmũthĩ, njĩra ciake ihingũke, Baba. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ndaria thayũ, gĩkeno ona gwata gũtũra. Na tondũ we wĩ Ngai, ona Gĩkũyũ reke ĩtũre ĩtheremete mahinda oro na gwata na mathaa, Baba. Na tondũ tha ciaku nĩ njigũ, Mwathani, reke twambie na tha ciaku, Ngai, na igũrũ rĩa mothe tũrĩa tũrathimĩte kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu, ndahona ndetĩkia. Amen. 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 Mũtungatĩri, tũkĩrĩkĩrĩria, kwĩ mũndũ ũngĩenda namba yaku ya thimũ? Nĩguo, nĩguo. No nyende ũtũteithie na namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 727 188, 0708 727. 188. Rĩtwa rĩakwa no rĩu Reverend Miriam. Na nĩ ngũgeithia mami harĩa Ikinũ. Nĩnjũĩ nĩ aranjĩrorera. Na nĩ ngũgeithia andũ a Bethisaida othe o handũ marũma. Ngeithie kairĩtu gakwa getagwo Hilda. Na ngeithie arĩa tũciaranĩirwo. Na nĩ njũĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno. Ndĩragĩire na mwaka ũcio nĩ tondũ wa Gĩkũyũ TV. Oro harĩa mũrĩ. Ndamũgeithia inyuothe. Na tũtũre twĩ ndũgũ na tũtũre twendaine. Ndĩna my cousin ndigire nyũmba tagwo Wanjirũ na twana twake. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega na Amen. mũtũre na thayũ. Thank you mũno. Niĩ na niĩ ndakena. Na ũngeithanĩrie kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ ngũgeithania. Na tũngĩgũgwĩta rĩngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũtigithania. Na tondũ Ngai nĩ gũthiĩ agĩtũheaga maũndũ mega, tũkwĩra andũ aya ũrĩa kũrerwo. Nĩguo. Thank you mũno na Ngai akũrathime. Amen mũno. Na Sunday nĩ tũragũbatara Sunday cigana ũna ũtũcerere twambie mwaka hamwe. Nĩguo. Andũ Thank you. nĩmakenire mũno makuona last year. Ũguo na mwaka ũyũ mwerũ tũtigũgĩtwarana. Tũkũbangana. Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na ndũmĩrĩri o ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ kwĩna kiugo gĩaku gĩa kĩrathimo, atĩ nĩ mwaka wa gũciara na gũtherema na gũtuĩka atĩ we wĩ mwathani, nĩ tondũ we ũrĩathaga nyoni cia rĩera-inĩ ona thamaki cia maĩ-inĩ, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ ũkũheo nĩ Ngai na mwaka mwerũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, nĩ tondũ nĩ ngwenda kweherera arĩa angĩ nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa studio. Na handũ-inĩ ha Hassan Park Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri, niĩ ngũgwathĩrĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Tũgacoka kuonana nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nĩ ngwendete mũno, ũtindie thayũ na Ngai akũrathime. Thank you mchungaji. Thank you mũno, Ngai akũrathime na gwĩka.